nemo no igere cia mbunge no cirutanĩirie kwĩrutanĩria nĩguo aranjĩra ndĩmwĩre asante he kamũrata gakwa getagwo Ephantus Maina he rũgano rũgũka haha thutha wa tabarĩra ĩno marekire na mwanake wĩtagwo Jenga mararĩ kũrĩa matũra maitũ ma Mount Kenya na andũ manyuĩte biũ rĩu aranjĩra tũria tongoria acio rĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩkũ acio marera mathiĩ meyandĩkithie kura na magaikia kura magaikia atĩa marĩa rĩu Njohi is a pandemic gĩcigo kĩa Mount Kenya. I agree. Thina ũcio nĩ twawonire tũgĩka campaign na warĩ thina serious nĩ ũngĩkire mũcemanio thaa 5 wĩte andũ 5,000 makorwo me hau koguo nĩ kuga andũ matirĩ na mawĩra na matirĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩka na thina ũcio tũkĩona nginya ũrevi warĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Kiambaa hĩndĩ ĩyo tũrekaga campaign na gwĩcia ndaingĩra mbunge nĩ ndoririe kĩũria Ministry of Interior ngĩmera matũhe measures tondũ andũ aya nĩ maratuĩka ciana ici nĩ irathũkio mũno nĩ andũ marendia njohi makendia dawa thĩinĩ wa matũra maitũ na tũgeria kũria kĩũria nĩgetha Minister wa Interior tũhe measures iria rati cia kũensure ũhoro wa ũnyui wa njohi nĩ wathira ũhoro wa dawa cia kũrebia nĩ ũnini tharu kũrĩa gwitũ rwa kana matũra marĩa mangĩ nĩ thĩna mũnene mũno na unless tunyitane ithuothe gũtirĩ mũciĩ utari mundu umwe murevi ukira rũcinĩ ona ndoĩ nĩ atĩa akagũtha gĩbaũ akaumĩra koguo nĩ tũrabatara kũnyitana ithuothe either community thirikari kanitha tugerie kuona kana he ũndũ tũngĩka no mũrigo ũrĩa mũnene ũkuĩtwo nĩ thirikari na nĩgetha andũ mahetwo responsibility ya kũhakikisha atĩ ũnyui wa njohi ndũhanĩkaga ũtuĩkaga njohi hingũragĩrwo kĩrabu kĩhingũragwo 5 no ngĩthiĩ matũra uge haha he mũndũ endagia njohi thaa 2 aikara thikũ 2-3 makaria na macifo kana na headmen kana na arĩa angĩ gwatuĩka nĩ kũrokwo operation akahinga hĩndĩ ĩyo thigari ciathiĩ gũkahingũrĩrwo kuo nĩ kũrabatara andũ nginya moro itũ twĩtĩkĩre tu yũkĩra na igũrũ na nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũkũnyitĩrĩra anake aya no ti othe athũku tarũ ya mũthio agakora mũndũ nginya na maratathi is a graduate no nĩ ũndũ wa gũikara mtaa handũ twĩtaga gĩthugu ndarĩ wĩra ndarĩ na ũndũ wa gwĩka ũkona nĩ anjia kũingĩra mũtego-inĩ wa shaitani kahora kahora koguo nĩ tũrĩ na wĩra mũnene wa kũruta na to gwitũ Kiambaa nĩ join tarũ ndathire ngĩrwo nginya report ya Kiambu County ithuĩ ona tũrĩegega nderagoru nĩ ya nene atĩ ithuĩ tũrĩegega gwĩ kũngĩru kũru makĩria nginya gũkĩra gwitũ ũrĩa kũhana no arora gwitũ ona tondũ wĩ mũikari waguo agĩkorwo gwitũ nĩ kwegega kũrĩa kũngĩ ndikwenda kuga kũhana atĩa ngũgĩrora ndereti ĩno wewe senator urugamirire ayuthi kũrĩa bunge na ndereti ya wagi wa mawĩra na njohi especially gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ ndereti nditũ mũno makĩria ĩyo nĩ ndereti nditũ mũno bwana Gacuri na kabatwĩre andũ itũ horo ũrĩa wa ma ĩno ti njohi o nĩ ũrogi tondũ njohi ĩrĩa ĩnyuagwo Mount Kenya region tiyo ĩnyuagwo kũrĩa kũngĩ na ũndũ ũyũ wokire mĩaka yarĩ ho tugaga wathani ũterwo na nikio tũraugo tũkorwo twĩ very careful tondũ njohi bwana Gacuri mũndũ anyua ndaigua mũndũ anyua rita rĩa mbere mũndũ ndatiga kũmenyua rĩngĩ ihanaga tarĩ kanitha ka ngoma waingĩrio koguo tuge ũũ tũbatiĩ gũkorwo twĩ very careful na nginya atongoria tũrakorwo nao na bwana Gacuri thĩinĩ nĩ mũnene mũno na nĩ tũgũkorwo na mũcemanio nginya na PS wa Interior nĩgetha twĩcirie atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ to niĩ ndĩrathurirwo representative ũnjĩte na nĩo ma affectĩtwo mũno tũkũmateithia atĩa tondũ bwana Gacuri twĩna mawatho maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩna nĩ implementation tondũ eko kwĩna mũtuthoro wĩkuo no ũgakora nginya arĩa mabatiĩ gũkorwo maki-implement mawatho maya bwana Gacuri ona ũrĩmwe mena mathĩna maya nĩ maingĩrĩre nĩ addicts na nĩ ndakena mũno tondũ nĩrona ona hena riboti ha mũkũrehe ya ũmwe cifu ũmwe aratũire rehabilitation rĩu cifu ũcio nĩ anakinyĩte nginya handũ hau rĩ na nĩwe twĩhokeire atĩ we nĩwe ũgũkũmithia njohi thĩinĩ wa itũra rĩake angĩkũmithia atĩa njohi thĩinĩ wa itũra rĩake angĩkorwo we mwene nĩwe participant kana rĩngĩ ona we nĩwe mũrugi na ndĩrauga macifu mothe nĩ oru na ndĩrauga mothe nĩ manyuaga njohi no kwĩna thĩna mũnene mũno ona hĩndĩ ndĩrarĩ mathiko kũrĩa Murang'a na ngima na ngeria horo nginya voter registration na nginya ũrĩa wa mabarabara ũrĩa marĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta atwakire president witũ Bishop Makenjuria atĩrĩrĩ no nĩ mwanake nĩ waria wega mũno na nĩ tuona mabarabara no twĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ warĩrĩ ona maũndũ ma mothe mekwo rĩ barabara icio ciothe ciekwo rĩ mathibitarĩ twakĩrwo rĩ thitima ciekĩrwo rĩ mabarabara macio makageragwo nĩa thitima icio ikonagwo nĩa macukuru ma mũrakarĩ magaikaragwo nĩa koguo twĩna kĩro kĩnene mũno and I think if there's something ni ingĩtigĩra bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa mĩnini Ngai ekũhe thĩinĩ wa ũtongoria either tamu ĩno nĩ gũkorwo nda participate thĩinĩ wa kũnina ũhoro wa njohi bwana Gacuri na nginya tũkũingĩra
ngira nginya horo wa kebs I think ne tugukorwo tukenda kuria tukimuria ciuria nditu muno tumurie tiriri tondu ni mukoragwo na njohi ne mukauga uri hana ri na imwe ni tukwa nicio korwo sina stickers ri no gakora ku andu manyua no wanyua thego wanyua kambere ugu guturwo nyuaga na ginya igatuma andu itu ginya matingiciara maundu macio mothe mathina macio mothe bwana Gachuri koguo ni tubati kuyuria tiriri thina uyu uri ne acio na ningi bwana Gachuri tutiga blame ginya thirikari uguo muno tondu arugi a njohi ici aingĩ ao nĩ Agĩkũyũ arĩa mareha nginya ma chemicals acio nĩ Agĩkũyũ na ndĩmereo inyuĩ arugi a njohi ũyũ gĩkĩ nĩ kĩrumi na nĩkĩo wonaga bwana Gachuri ona mũgĩka research yanyu no muone arĩa othe makoragwo me industry-inĩ ĩyo ya gũthũkia ciana citũ mĩciĩ yao ĩkoragwo ĩharaganĩte nginya ciana ciao either angĩkorwo ti mũnyui wa ndawa either nĩ ahũgũire kana nginya family yake yothe ĩkĩharagana na gũtirĩ mũndũ ũrĩkagia wega. Very good. Rĩu rekei tũtigĩtie ndagĩka ta ingĩ ithano ũguo ithathatũ kiuria kiu ngumuritie ni kuri kindu ta youth vote tondu nyu mukiria tongoria mbeu njithi ni kuri kindu ta youth vote na itemiria a youth ya turari uhoro wayo ugacagura kana ugatua no ugatuika president next year ni ririku gwiciria Gachuri twirago wathi wakora wongagirirwo na percent nene ya 60% ni kuri youth vote. Me I can confirm that ni kuri youth vote tondu andu aria aingi maikagia kura ni andu acio nini na nikio tuthia turageria kwira nginya andu aria ciaritu a baba itu thina uria tukoretwo naguo ona thini wa leadership ya tongoria andu anini lingi ni kwaga mentorship na ni njokerie ngatho muno andu aria maratuteithirie kiamba very able andu metikirite gukunyita guoko na gukuonia njira ndiriku Mheshimiwa Rigathi Gachagua Mheshimiwa Kimani Ichung'wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro Mheshimiwa Kang'ata Mheshimiwa Moses andu acio othe manyitire guoko na kunyonia direct even to date koguo ni tukoretwo na thina wa andu anini na andu aria maikirie kura aingi ni andu anini ungirora aria othe maroka thini even the presidential campaign no nginya twitikire ati bururi uyu no nginya tuthie tukimentaga andu aria mekuoya kana aria mego take over tondu tungigituika hindo ciothe Gachuri nowe wi hana nduri mundu ramenta haha riria ukeherera giti giki gaikarirwo no riria tana tondu ni gukaga utaraire ri gwatuika Gachuri muthe ndari ho riria agakorwo ndari na tigu ndinakiuga ni gugithie ri riria ndi guthie ri mundu ona ni agithie ona wira gutagukuo ni athie ogeni ri giti giki gaikarirwo ha kuguo leadership political leadership ya bururi witu no nginya manjie gwikira komenta andu anini na no nginya twitikire kumacagura andu anini nigetha manjie gu take over na manjie kuharirika na manjie gutuika guided o tene mameke mistake nini tondu tikuga ati mwana tondu ni aciaro tugate mwana na karai twanjie kumamenta o kahora nigetha magoka matake over taru ngira andu amararuga agitigia president mundu na munini muno hau na William Ruto ena miaka 54 acio ngira akora mundu na 76 na 68 mundu uyu munini ni ari na megutha ni hota gutengera ni ukohota anikira hota kuona ni rathi micemanie tano na rucio agokira gathie ngitano tondu ena energy thini wake no riria twacagura andu aria tucaguraga ringi na ti Ruto ni ababa na niguo tumeraga na inyu mugetikira magatu guide magaikara haria makoya mucarisha Gachuri umuthi ugwiko hano thire wekona Gachuri thie haria rucio hana wekona ni tukwanjie kuharirika na kuhariria bururi ni tondu wa rucio no tungiaga mentorship tungiaga andu meguikara haria taru president Uhuru Kenyatta thurwo na miaka 50 he's retiring ena miaka 60 a very good age kuona gikorwo ni guikara mwena uria ungihote ku guide ni kwira mundu ni akere afati gukorwo agithirita ona takinyitie miaka ya guthirita ko it is very important Ngugi utongoria wa mbeu njithi o kiuria ta kiundoria Kawanjiku kiuria kia ni kuri kindu ta youth vote to ndari gumura he andu ndari discussion ndari gondo makio gutire kindu ta youth vote no to utangiuga farmers vote kana kura cia aria mari ithagia na maundu ma muthemba ucio ni kuri kura ya youth na keri youth vote no itume mundu atuike president kana age gutuika president thegio bwana Gachuri ngoda kuga atiriri ni kuri youth vote no ugakora atongoria ria angi amwe aria twinao kana aria tungita baba ituri matiendaga muno youth e consolidate makoro me kindu kumanyitane na nigucokeria president witu ngatho muno ni tondu agikorwo he mundu ukoretwo kumenta youth ni president witu ni bwana Gachuri kaba kwira andu horo wama ni kuma Dariki University guti undu njikite ngoragwo ndaturaga njikaga nginya ria ndahirwo giturwa giki ni gukorwo ngirutira president witu wira na toni wiki ni ona no amia kwina CSS aigi a youth heanite ona kuma kuria
Tanzania Health David Ocean no kwa maruta wira mwega muno wakora kwina CAS wa health etagwo Mwangangi he's very instrumental na maundu ma universal health care ni maroka wakora ginya maundu mothe ma communication hindi ya covid ni urari behind that twina mutongoria ungi witagwo Anyaga no muyuthi ni wa agriculture kuria ni urari revive kindu gitagwo 4K club wakora ginya ciana citu cirio nini uko ni marafundithio ginya uhoro wa food security na maundu maria mangi koguo uria tubatie tugwika ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na ngwĩciria ona ithuĩ nĩ twĩkĩte mistake tũtirahota gũkorwo tukiuga reke twambe tuige ciaca itu ciothe kando twambe tuge atĩrĩ tondũ tũrĩ atongoria rĩ na atongoria twĩ nao thaa ici rĩ he ũndũ mũnini tũkoretwo tũgĩka rĩ reke tũji consolidate na tuonie mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkoretwo na wĩigĩrĩki mũnene thĩinĩ wa mawĩra ũrĩa ithuĩ tũhetwo either nĩ president kana nĩ kĩama kao kũrĩa kũndũ kuothe mũndũ arĩ na no tũhote gũtongoria koguo njĩre andũ aitũ they should watch this space tondũ ithuĩ ta youth nĩ tũgũikara thĩ tuge atĩrĩrĩ moving forward ithuĩ tũkwenda gũkorwo atĩa ithuĩ tũkwenda bũrũri ũgakorwo atĩa ithuĩ ona ĩkorwo tũtigakorwo na president witũ rĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ regardless wewe wĩ Mũturkana kana wĩ Mũjaruo kana wĩ Mũgĩkũyũ rĩ mũtongoria ũrĩa ithuĩ tũkĩenda rĩ agakorwo na qualities ici na tũtikamera no kũngĩgakinya tũkamera mũtongoria wa mbere ndagabatiĩ gũkorwo mũici ndagabatiĩ gũkorwo mũragani ndagabatiĩ gũkorwo revengeful na tũngĩhota tukũmonia maũndũ macio Bwana Gachuri angĩkorwo ithuĩ twĩ positions iria ithuĩ twĩ nacio nĩ tũhotete gũkorwo twĩ the change iria turahunjia tondu ndungira mundu athie ndungira mundu uhoro wa ngima utariaga ngima ndakuria kiuria kiu tondu rariri ni ndonire andu mbeũ njĩthĩ maracemanitie na mutongoria wa ODM Raila Odinga na maramunyita mbaru muno hihi niki kingituma uge maramunyitire mbaru ni undu wake ni Bwana Raila Odinga mucemanio ari kure University of Nairobi ni twamwitite na tugikara thi nake na tukijia tugikara thi nake na tukimwira ithuĩ maundu maria tungenda atwike nake agitwira uhoro wa kioneki kiria enakio thini kigie mbeũ njĩthĩ na niĩ he ũndũ ũmwe ndĩrakena mũthuri ũcio Bwana Gachuri umenye mũthuri egũkũra nĩ arathikĩrĩria mũno ndakoragwo na maũndũ maingĩ wĩra wake ukoragwo o kũgicĩra ciana ciake wega Bwana Gachuri onawe kana rĩrĩa uri guka witũ wa nyutoni nĩ ndĩguka wĩigua wĩra wake rĩu ukoragwo wa kuga rĩu niĩ tũcitwana twakwa tũnyue tũcũkũrũ twakwa niĩ ngenda mwĩkageo na ndĩramwĩkĩra ũguo hau nĩho Raila Odinga akinyĩte agakinya akauga rĩu bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ niĩ ũndũ ingĩenda gũkorwo ndikanĩtwo naguo nĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ arehe ũhoro mawĩra athondeke environment yothe maũndũ marĩa mothe reke ndĩkie my brother na wĩ mwana mũrere wega ndũkende gũthũkia ũguo kũu nĩ tũramũhe kahinda tũkamũthikĩrĩria na tũkahota kũrania ciũria tũtanakinya ha Bwana Gachuri na ti engagement ya bena ya mũico nĩ tũkuona engagement nyingĩ mũno na no njĩre mbeũ njĩthĩ ona inyuĩ mwĩ kũrĩa kuothe mũrĩ ĩtĩkĩrai kũria atongoria acio nyuĩ atĩrĩrĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩkĩ kĩu mũgakorwo mũgĩtwĩtĩkĩra tũtigetĩkĩre gũbuata mũndũ oro ũguo na mũndũ no nginya commit ũcio rauga atĩ ndangĩhota aikare na atongoria nĩgetha manegotiate ndenda ku negotiate tondũ ndarenda mũna wa mũcagũra mũgathi kumbũra atĩrĩ watũire ũũ na ndwatũhingĩirie ngorio ta kiu ndoria tondu ona atongoria aigana na mbeũ njĩthĩ mararĩ na William Ruto kũrĩa Karen lekenya bejiwe giti gĩa president tutirenda mũndũ wa gũikara harĩa thĩ anjie gũtwĩra ũhoro wa tũcũkũrũ twake giti gĩa president giti serious kirenda mũndũ soba na wĩna ihenya no kũhota gũteng'era tondu bũrũri nĩ tũrenda kĩndũ kĩretwo economic mũndũ gũtũrikavĩra economy kwa ikorwo we wĩra waku mũthuri wa mĩaka 76 na no wega kwaria ũhoro wa ma Raila Odinga fati gũkorwo rua gĩikarathi ora kuga Amerika nĩ mahitirie urenda kuga Amerika nĩ mahitirie no wa gũkorwo agĩteng'era thaa ici akĩanjia ũhoro wa ihenya rĩrĩa arenda gwĩka atĩ wĩra wake rĩu nĩ gũteng'era na nĩkĩo arathi mũcemanio ũmwe nginya akĩchange kuo ndangĩhota na ti ũru wake na ti mahĩtia nĩ tondũ mĩaka age ni kachapire up nake koguo nĩ tũrenda mũtongoria mũnini na tũtingiuma president ũraritaya na mĩaka 60 tugira president na turikavite na tukahota tugira president wina miaka 70 koguo nĩ tũbatie na mũndũ ũrĩa wina miaka yo minini ni William Ruto na ina miaka 54 tuhota gũteng'era nĩ turarĩ na agenda nake na nĩ tũcegemanĩtie nake na andũ a Mount Kenya nĩ tũraiga utirari ũhoro wa position turari ũhoro wa community. Haya rĩu rĩ thank you ndĩmũcokerie ngatho mũno mheshimiwa Kawajiko na mheshimiwa Ngugi IG ndĩmwĩtaga kaingĩ tũgoka tũgatereta ngoguo ngamba yo njĩthĩ nĩ ikoragwo ĩtiki mũno rũcio rũcinĩ tucemanie harĩa ha mũndũ gwĩtwo Nyox wa Kata na Jeff Eye of the Writer nĩ ngũririkanĩtio nderetio ya rũcio nĩ mũndũ gwĩtwo mũnene wa Inoro FM etagwo wa Wanjiko wa Gĩtonga na he mũtumia mũrata witũ mũno fan wa kĩbindi gĩkĩ mũno wĩtagwo Cũcũ wa Gatom nĩ arahurũkire na rĩu
gathiko Thursday kogo pole sana kuri family yo. One of his grandsons ni murata, her grandsons ni murata wako muno witagwo Kaman Gatom. Mugie na utuko mwega na kiumia kiega na Ngai amurathime. Karo wanyina wa Bese ni atuingata. Bye bye. Hika Nairobi was a job